Nĩ ngatho makiria nĩ ndirakwĩrire atĩ nĩ tũgũkorwo na Mheshimiwa William Gitau Kabogo na rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa oĩkaine Kaba Kabogo, na nĩwe tũgũkorwo tũkĩaranĩria nake gatagatĩ gaka ga thaa ĩmwe nginya rĩrĩa irĩhanda kĩndũ thaa igĩrĩ itigĩtie, tondũ he handũ araguthũka nĩgetha ndĩmuohore o gatene. No tũtanambĩrĩria tamborore ndeto ĩ haha. Sisi tunashukuru sana Mheshimiwa Rais, na tunaomba kifo ya mwenda zake Mheshimiwa Mathew iwe ni ya kushikanisha taifa ili tupate maendeleo. Tumefanya uchaguzi juzi, hata miaka miwili haijaisha. Tutulize kidogo maneno ya siasa ya miaka ya 2022 ili tuweze kupata maendeleo, manufaa iende kwa wananchi wenyewe. Na wale jamaa ambao wanaweza tuliza hii ni wawili. Wale wanaweza tuliza ball, kuwe calm vile Mathew alikuwa anapenda, ni wawili. Na mmoja tuko naye hapa. Mwingine niliomba aje lakini hakuja. Sitaki kuwataja, si mnawaelewa. Ni viongozi vigogo wa Kenya na tunawapenda. Mheshimiwa Raila Odinga akiwa mmoja wao. Mengine ni deputy wetu. Tunakupenda ajabu Bill. Tunakupenda ajabu. Lakini tutulize nini? Tutulize boli jameni, ama namna gani? Ni mwete karatonyitani andu aitu. Turuterwa wera na tutige maundu maingi. Kana tiguo. Na Kabogo, kwa sababu ni rafiki yangu na ni rafiki yako, saa zingine ni mchokozi. Saa zingine ni mchokozi. Kwa sababu sasa amekuja kunistaki kwako ati mimi uwanga nafanya siasa. Sasa bwana Kabogo, Mheshimiwa Rais, mimi nataka nikuambie hiyo maneno Kabogo amesema si ukweli. Kama kuna wenye wanafanya siasa ni wengine, sio mimi. Na unajua watu husahau. Ndio unaona saa zingine nalaumiwa bure. Kwa sababu Mheshimiwa Rais, wakati uliapishwa kama kiongozi na rais wa Kenya, mimi nilikuwa hapo. Baadaye hata mimi nikaitwa, nikamwambia wewe kuja. Hata na mimi nikaambiwa sasa wewe chukua kiapo, kazi yako ni kusaidia Uhuru Kenyatta kwa ile kazi ya kusukuma maendeleo ya Kenya. Sasa unajua hawa watu saa zingine wanasahau na wananisawazisha na wale watu wengine ambao hawana kazi. Mimi my friend, niko na kazi ya kuapishwa kusaidia kazi ya Uhuru Kenyatta hii. Na unajua kiapo unawapa mbele ya wananchi na Mungu. Sasa kazi ikikwama ya Uhuru Kenyatta na Jubilee, mtu wa kwanza wa kuulizwa Bas, ndeto ya hanogoguo hindi ya mathiko ma our brother John Mathew na Mheshimiwa Kabogo, karibu sana. Asante. Kwega muno. Wendaga kuga atĩ na nĩ gũthitangana wathitanganaga na nĩ ũcogothi warĩ naguo na ũkiuga kũrĩ andũ mareka siasa na akiuga ndareka siasa. Nĩkĩ gĩatũmire ũkorwo na DP nĩ marata wakwa. Otoguo araigua akiuga. Marata wakwa, marata wa president. Ũrĩa ndageragia kuga nĩ atĩrĩrĩ Njogu, tũroimire gĩthurano mũthenya ũngĩ. 2 years only. Na tũthiaga gĩthurano nĩguo to renew mandate ya kurepresent Wanjikũ kana mũingĩ wa Kenya. Ũmarutĩre wĩra mĩaka igana. No andũ aya handũ ha kũruta wĩra rĩ, mathirurũkĩte maiyũrĩte kila mahali.
uko launch muradi rushuru tutige maundu maingi reke turutirwo wira jesi tigenu na ndura launch miradi ti maendeleo ndoiga atiriri no giture ukiraga bururi wothe ati ni maendeleo la launch maendeleo ugaikara thi gu formulate policy ya thirikari niguo muruti wa wira wa thirikari ura wi kuria ground akaruta wira ri thibitari kagia dawa ri mbeca iria irahuthirwo 900 billion turendirwo ni auditor general ni ciorire. You understand what I'm saying? This is a very serious matter, Joku. Besa 900 billion, hora karamu hau. Ugayani 900 billion by 44 million people. Omodo negiri 20. Gina mwana musiare wa rukege. Besa icio korwo ciatiga kurari. Bururi uduge na thina. Igira hanya makema. Hanya makema tu. Kundu tangionire duka miaka 10 mithiru. Utarihite goodwill ya ngiri magana maya. Leo duka ukuneo na wero rent urehe thutha wa meri 3 ko develop bururi ti baraiki ko develop bururi ti tagiria mai ko develop bururi ni ko develop mundu the Kenyan person mundu rararira mundu taramenya rucio ageka atia mundu ucio ti mukenu mundu ucio tugo wera wa thirikari yagiro ni ku make sure we ta mundu we sawa. Given all the opportunities ati ni ukuona gya kuria ni ukugya na shelter ni ukuhota guthomithia ciana maundu maya matirathomithia ciana mu Kenya hari ari ndakeno ti hwari 5-7 years ago reke tuwira ni uria kuhana no ithui haha central tumagira kumira na nikio tuwira kumira thuraku. You understand? Yeah. When will we stop tuimira tugakena ni kumira na ni ukuigwa mundu ngakijũria kabago we ureka hati akiabu who doesn't know kairetwa kaba olimete ko ndetiura kuhana riu uguo niguo ndiroiga ona tukihura siasa let the primary job be to develop bururi na muno ko develop mo Kenya no kora riu gera taxes ya mabururi magukuthi Africa the highest tax nation Kenya no wega tukirihe magoti niguo tuthondekerwo no ria turare magoti gukayo na nikio ndirakenire muno hano igwa president araroigire ona korwo tepo niyo wathaka president aroiga nie ndiretigera na ndirigiti ndirenda mukunyitwo muke wega riu nani ngamuongerera manyitwo make sure indo ya mayite ni ciacoka kwe muingi yes na ngakena ni andu acentro tondu riri tuyanyitire andu tana maragia ruthiomi ru turaria andu taigana tana kana kabuni tainya cia andu maragia ruthiomi ruru na gutire mundu roiga andu itu ni maratagetwo no he andu mahutio na haha ukaigwa mambiria kuga sasa ni watu yetu mna target sisi ukiiba uliiba peke yako kweli urongo ukiiba umeiba peke yako you will suffer alone yes na mathina mbere na kunyitwo bio ini no ngirora na niene juga jo gukorwo ndi kindu ndagurire ndi governor ikira ni ndagurire a property an asset tugeta nyumba Nairobi kana kindu ta kiu matikajurie kuria yumite okaimwe ndire I don't have tondu wira uria wagire guthi kurutwo ni governor ti wakuya no ndungikorwo tugika campaign we ndwari ona nduru ona gwikira maguta kwari thina ucoke utuike riu we you are the richest man in Nairobi ithi hari gutire ni oronire mwana ira kenyandikira SMS ndikora utire namba ati ni ndi mutheni ndi form 2 kuria Thika High na ndire bithi ndiramwandikira thi kwi MCA woe form ya basari utwarirwo county kwina bia igire governor ndere hakuga andu matiro ya bia kwina bia girai mwana aranyandikire they are very corrupt they will not listen nundu waku ndienda kuonania ati no ndehe why I posted it ni kuonania ati ona mwana wa thukuru jesi ni ramenya ati andu aya ni corrupt so I was forced to pay for him gukire haraiga na jogo na ikonde mbeca cigana na githomo kiu nikio turoiga maendeleo to mbeca ici heanagwo guku kuria guothe itwaragwo ri korwo mbeca ici itwaragwo thondeka education system gutire mundu ungikorwo akienda kuriherwo bithi at this point in time secondary school should be free aikongeretha matirari hari Kenya tugukorwo tukiriha niki mau nimo maundu mana ni ndaragia mama maendeleo no ukiaria uhoro wigie maendeleo
Kenya nĩ twagire mĩhaka kana nĩ kĩndiga kuga Kenya Gĩkũyũ nĩ twagĩte mĩhaka ya maendeleo na ũteti tondũ arĩa maroiga atĩ ici nĩ siasa nĩ maraigua nginya nĩ mahetwo rĩtwa metagwo Kieleweke na gũgakorwo nĩ mũndũ ũrongoreirio arĩa nĩ deputy president nao arĩa maroiga atĩ ithuĩ nĩ maendeleo tũreka ti ũteti nĩ arĩa nao maratinda makiuga atĩ 2022 mũhaka tũkũmenya kũ na kũrĩa kũngĩ nĩ wĩra mararuta no ithuĩ Gĩkũyũ nĩ ithuĩ tũroiga Kieleweke Tangatanga Wanjikũ Inua Mama Embrace ngaĩkũria atĩrĩ Njogu wĩra wa mũmbunge nĩ ũrĩkũ wĩra wa mũmbunge nĩ gũthiĩ haha mbunge gutetera county constituency ĩrĩa mũcagũrĩte nĩguo matige gũtaxwo matarĩ represented nwanyita nĩguo mathĩna marĩa me kũu rĩ agatwaraga kũndũ kũrĩkũ wĩra wa mũmbunge tu agũthiĩ gũtinda rori igũrũ gũtinda tractor igũrũ atĩ magĩaka bara ũcio tiguo wĩra wake nĩ representation ona nyamũ ĩno ya CDF you know yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩthiĩ gwĩ county nĩ tondũ rĩrĩ rĩrĩa gũtarĩ county government devolution nĩguo twarĩ na CDF and it was working marvelous no rĩu rĩ women rep nĩ arenda fund mũmbunge nĩ arenda fund ward representative na ili hali watho na nĩ ugirĩtie ward rep gũtuĩka involved directly or indirectly na maendeleo nwanyita rĩu mũmbunge for example you know for lack of a better example mũmbunge wa Thika gĩkorwo gĩkate Turukana o weekend arũmĩrĩire mũndũ Turukana kũrĩa kũngĩ gwake akamenya rĩrĩa gũthiaga mbeca ici marutaga ciringi 50,000 I am telling you it is not their money their money nĩ kũneo maneagwo rutai nĩ kũneo ngĩonaga tũgĩkoragwo hau we wagĩthiĩte kũrĩ Soi ngĩrĩ mbeca John my friend I have money koguo ici twĩragwo amesikiza karutaga o 50 nĩ ciake ndĩroiga atĩrĩrĩ thiĩ ũkarute wĩra gwaku akorwo nĩũrenda kwarĩria andũ ũhoro wa katiba rĩ thiĩ ũkamarĩrie gwaku andũ a Kĩharũ kana andũ a Rũirũ rĩ moigĩte atĩ ũhoro wĩgiĩ katiba na rĩu nĩ hĩndĩ mangĩrathirũka makoiga tũrĩ aingĩ mũno Rũirũ tũrĩ andũ 170 ngwĩciria arĩa maikagia kura Rũirũ kũrĩa kwa Duale nĩ 21 andũ a Rũirũ mangĩroria atĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo mũcere ũkĩgaywo ũkagaywo ũrĩa mũingĩ woka Rũirũ kũringana na ũingĩ wa andũ gũtirĩ mũndũ ũrateta kũiga ũguo gĩkĩ kĩracario 2022 rĩ nĩkĩ nĩ kwĩranĩra tweranĩire twĩna thirĩ tũkĩrĩra ũ we mwarĩ na ũ Njogu kwaria ũhoro wa ona tũkwaragia na andũ a rũcinĩ nderire deputy president haha na nĩ ngũcokera na gwĩtuĩka ndĩ mũndũ mũru ndirĩ mũndũ mwega tũtigakũhe kura nĩ gũkwĩrĩra tũgakũhe nĩ wĩra koguo ruta wĩra and he has 3 good years I would not be surprised if he becomes president if he works he will become president if he doesn't work we'll throw him out and elect somebody else so ti ndeto cia kwĩranĩra no gũtirĩ ũhoro ũcio nĩ wathirire kwĩranĩra kĩ gĩtĩ karĩ kĩa mũndũ we no ũtwĩre atĩ thiĩ mũgaikie kura handũ hana yakwa 10 na yake nĩ kura yakwa na yũrĩ ũngĩ tweciria meciria maitũ mũndũ nĩ agatũteithia twaigire kiugo kĩa gwetwo yakwa 10 yake 10 rĩu siasa itiaga ũguo maũndũ marĩa mothe meragwo nĩ andũ a siasa nuthu yamo nĩ makwĩrwo tondũ wa gĩtĩ your best friend Ferdinand Waititu governor wa Kiambu nĩ agwetaga kaingĩ na akoiga atĩ ithuĩ tũtikũhenania rĩngĩ ũrĩa twoigire nĩguo tũkũrũmĩrĩra ndoigire atĩrĩrĩ Njogu o haha ngwĩciria korwo gĩtĩ nĩ kĩgwatanagio gĩtĩ gĩa siasa korwo nĩ kĩgwatanagio mũndũ ũyũ ndamũgwatia mĩrio nĩguo mũmũmenye mũndũ ndokĩte wĩra gũkũ ũcio wagweta ndokĩte wĩra nderire andũ 6 months before elections mũndũ ndokĩte wĩra okĩte kũiya nĩ mbeca na bata nacio am I not right nĩguo you're innocent until proven guilty but now he's a suspect our hospitals are in a pathetic na niĩ ndiendaga kwaria ndeto cia Kiambu nĩguo gũtigatuĩke the jilted lover tarĩu ndathi mũgũnda you know ũraharĩkire ndĩ na mũbango wa gũthiĩ mũgũnda Kajiado rĩu ndingĩoka ndĩhumbĩte thuti na njoke mũciĩ nĩguo thiĩ Kajiado ndoka ndĩ mũbango-inĩ ndĩ mũkũrĩma wanyita no ũhoro wa ufisadi nĩguo kũnina bũrũri
andu mendaga gutonga narua overnight. Uronire mundu haha aikaraga kuria mbere ya airport ndio gwitagwo kuria mugithio geraga uria wahaicagirwo athiriva kana na mugithio wa guthie SGR wahaicagirwo ku gwitagwo atia ku riu cio Kimau mundu ucio aikara cio Kimau ni receptionist wa National Housing Corporation na inukaga na ndege rejiroba gwake nicio mundu ucio ti muici urenda unjire kahikaga ati hau reception kai gukoragwo dhahabu hau na nikio president aroiga ndai na rafiki wanyitwo shauri yako ni agutoria bara eno bio reke ngwire tondu kuratuikaga nguruma kwake ni kunene uri araramaga ni kunene turera borithi that is true ni aragia muno makiria rimwe ya kuruma no riu dalili ungiona dalili ya mvua ni mawingu hena njata ni roneka na wira wa president ni ucio arutite wa kurekereria organizations iria ciekuo cirute wira ithu turera DCI rora andu aku acio nio maiguanaga na ici magatwara flimsy cases ugatwarwo na evidence niguo thio karekererio no nginyitwo na thakame wagio ni kwiro ni wanyitwo na thakame kanwa na warutwo nyama na yathi ekwo DNA nyama ino ne ya this animal jera straight na nie ko ni andu acio ndingieterera kuohwo no go and negotiate watho witu riu ni witikirite plea bargain thio negotiate andu hakuo home aketa ndaturi wohwo meri igana itandatu with an option of not serving a custodial sentence uthi ugasabu gwa cibo no indo iria ciothe wina cio nyumba fulani ungikorwo ate wina nyumba inya jogu miaka iri wina nyumba inya Nairobi Nina miaka igana Nairobi na iria ndathukumite tene kuri andu mathukumaga makirite no riria githurano gioka gwikwo nginya petro ndungikira ngari ke andu matige kuona tatu ng'ondu tutiri ng'ondu you were clever and we know them no go igatirire andu aria marutaga wira wa officers jogu mema wabici ma thirikari turani mundu aroka gusainirwo milioni 50 niki na witikire gusaina tarutiga wone ha uri andu mekuohwo procurement ni mekuohwo meukia kuohwo niki goka kwendia riera gutiri hindi governor kana president kana deputy athia kuiyuriria maratathi ciuragio ni andu igatwarwo mabengi mundu urahinya batoni ya gutwara bengi no yetimo Kenya we must be whistleblowers ourselves na thirikari itikire kunekera mundu wa report undu waima na mbeca 3% ile mera neire keheo gikaheanu oro wa borithi kuhakagwo barabara ni undu nginino narua muno roraya borithi aheanaga tigiti hau barabara ukarihio dola igana riri ciatwarwo kuria dola 10 ciake agikienda kuhakwo niki ni uranyita haha wina fine ya 10,000 barabara na 1,000 ya muthigari ucio wakimuhe igana ri yake thimuteithia egukwanura muno that thing will end there and then no le we wathire siasa ni andu itu marahurwo mundu aya ne iya na hatiru nduge bara ya ufisadi it will help this nation Gagucokie na bururi wa Gikuyu na uteti wa Gikuyu haria wikarite ni wari haria giti-ini na ni njui uraugaga wana siasa utegwitaraho riu ndirenda wirorere utari riu ndirari mwana siasa ngeria riu ndirenda urarora siasa cia Mugikuyu ni urona kwina ugwati twahota kugayukana tuhane baruya tuturage twiranage ruya unit na haria thuri ndorotio guo waiga wega tondu riri muoroto wa mung'ethaniro wa Mugikuyu ni gutugayania divide and rule ungiokogae Gikuyu nuthu meciria maku ni ukuhituka no na ninga mera atiriri safari hii tutazunguka kila mahali tukiambia Mugikuyu kaa pamoja ni tuikare haha na ni uraiguire ndaiga haria twaikara hamwe mugate uri ukahawi mugima no twagayukanio gicere haria ucio ngiukora reason nene ya kugayukana ni ngeithi cia geithanirio niguo ndiraiguire andu magwetaire icio tondu twari hamwe nginya riria tuonire ngeithi nja ya Harambee House no gitumi na ni ndarathitio tene andu aya ko ni murenda bururi uhorere ni maranirie
Kabogo ni Niĩ ndagũkĩrĩire no ĩndĩ waugaga rĩ ĩndĩ nĩ rĩrĩa arĩ no ũrũme mũno nĩguo ngoiga atĩ nĩ ndonete na hau kabere onete aragia andũ aya nĩ megũtiga gũkoma bara nĩ megũtiga gũcina taĩri nĩ megũtiga gũkũra reri wanyita twambe tũikare thĩ tũmenye kĩhumo thĩna wokĩire ha so far so good no ti kuga tũthiĩ rĩu ningĩ tũgacenjia katiba Njogu ya gũcarĩria mũndũ ũcio gĩtĩ yakua BBI tũgacaria katiba ya gũcarĩria mũndũ gĩtĩ atĩ nĩ kũharamia nĩgetha andũ othe maigane katiba ya gũthondeka bũrũri wa Kenya gũthondeka bũrũri wa Kenya punguza mizigo ĩno twĩ nayo katiba rĩ nĩ tũrĩ tũramĩũnditi wega tũgakĩmenya tũtieterere punguza mizigo ĩroiga atĩa punguza mizigo nĩ tũĩ ĩroiga BBI ĩroiga atĩa tũnyite kĩrĩa kĩega BBI-inĩ tũnyite kĩrĩa kĩega punguza mizigo tondũ punguza mizigo ti atĩ yothe nĩ njega no thĩinĩ wayo rĩ he handũ ĩrangenia niĩ tondũ mũmbunge aingĩra harĩa twĩciragia ũhoro wa ũrĩa tũkwĩongerera mĩcara niĩ ndĩkuo warĩ 480 tũgĩtwara 690 nĩ ũranyita rĩu mena 1 point kĩndũ nĩ marenda allowance ya ũtukũ ya nyũmba gũikara haha Koinange Street nĩ arenda kũrĩhwo you understand na watho nĩ twahingire tũgĩkĩra katiba ya 2010 atĩ bunge ĩno ĩngĩenda kwĩongerera marupurupu ndĩngĩenjoy marupurupu mau makarĩo nĩ the next parliament no marageria ũrĩa mekũrũga nĩguo mone gĩa kũrĩa what are we having 400 people there doing mareka atĩa andũ 400 aheshimiwa nĩ thoko ĩrĩkũ ĩyo na angĩ nginya matirĩ maria ũgakora nĩ athire Kosovo atĩ benchmarking na kũu gũtiaragio gĩthũngũ nĩ ũronire Ngeretha manyitwo mũmbunge mekĩte ũru agekĩrwo dustbin arĩa marathire haha Rũraya rĩ ndĩreririe andũ akorwo wanyue ho thiĩ tũthiĩ airport tũmũrute ndege-inĩ tũmwĩkĩre dustbin tondũ that is where they belong rĩu agĩkorwo punguza mzigo raiga andũ acio mapunguzwo rĩ that is a good idea kana merwo matingĩhota kwĩkĩrĩra mũcara akorwo nĩ wenda gĩtĩ kĩa mbunge mũcara nĩ kiri maigana akorwo ti maiganu nawe rĩ tigana gũcaria gĩtĩ ukahũra biacara yes ukahũra biacara no rĩu na no ndĩrenda we tũthiĩ na mbere na twaranĩrie hamwe nawe koguo no ũtũhũrĩre thimũ na namba nĩ icio ciorona hau nĩgetha onawe woni waku tũwĩkĩre ho Mheshimiwa yes ndũnacokia kĩũria gĩakwa rũciũ rwa mũgĩkũyũ rũikarĩte atĩa rũciũ rwa mũgĩkũyũ no ũyũ Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta ho no ndaretha gĩtĩ ona nĩ aratwĩrire niĩ gũtirĩ kura ndĩrenda 2022 nĩ Kabogo no ũgũtwĩra atĩ atũtongorie gũthiũrũrũka gũtwĩra tũikare hamwe tondũ we nĩ ũgũtwĩra tũikare hamwe Maina Kamanda nĩ aratwĩra nĩ arathiũrũrũka Mbũgũngũ Njiri nĩ tũrona Icũng'wa rĩu we wacoka rĩrĩ Njogu wacoka mĩario kwarĩtie mbere kĩeleweke na tanga o mũndũ gũtirĩ taroga nĩ aranyitithania o ta ũrĩa Kabogo aranjĩra nĩ megayanĩtie niĩ ndirĩ mwena ndĩ wakieleweke kana tanga ndĩ mwena tũruterwo wĩra ta rĩu ũngĩthiĩ Karatinarĩ jeshi ĩrĩa ĩ kũu nduka-inĩ ndarĩ kĩndũ etereire gũtirĩ wĩra mũndũ ũcio akoima mũng'etho rĩ tũngĩaria twĩrwo atĩ twagera haha nĩ tũkoima mũng'etho hau nĩho niĩ ngũkwamĩra na tũtige kũrio tũgatongorio nũ kaĩ Uhuru tuonirio nũ njĩra tuonirio nũ twahe nawe ithe ndageretie mbere na tũkonio nĩ Moi na ũhoro ũcio kĩrema rĩrĩa roimĩrire wege wiki githe ndaratwarithie nĩ tũkona mũndũ na to nginya tũkorwo na gĩtĩ gĩa president to nginya gĩtĩ gĩtagũtũteithia to nginya no korwo ũrĩa wĩho nĩ aramenya nĩ akaria rais gũkũ tũrenda maendeleo mũrĩmi wa ngũkũ nĩ arona baita mũrĩmi wa ng'ombe iria haru nĩ ciringi anga 20k iria rĩrathiĩte gakinya ciringi 42 what is happening we tũrũ no kũhaicĩra haica mau nĩmo maũndũ marĩa mangĩkenia mũgĩkũyũ kana twĩna itĩ kana tũtirĩ gũtirĩ hĩndĩ hwainĩ ũgũthiĩ mũciĩ gĩcagi ũkore Uhuru nĩ akũrehete thani ya gĩtheri gũtirĩ hĩndĩ ũgũthiĩ Gĩthumo ũkore Raila nĩ ararehete thamaki na ngima mũndũ atwaragĩra mũka no ũhoro ũyũ wothe tũtindaga naguo gaitũ gũtirĩ nĩ tũthondeke bũrũri that is where I stand na gũtige kwĩrwo atĩ gũtirĩ na atongoria tũkĩrĩ kuo nĩ kuga to ndirĩ gĩtĩ-inĩ ndirĩ mũtongoria arĩa mĩtĩ-inĩ githe matitũremete
thina mutheri Keto igwe Kimani. Kimani. Halo. Ohoro waku. Timuru. Njira ukuga atia na wi mwena uriku? Ndi mwena wa Limuru ndia. Aya tuthie. Nguragia atiriri. Mheshimiwa ri. Tondu akiri o kuu ri. Angiratwira maundu maria athondekete. Riu ni mariko athondekete riu nigetha matuike riu ni mathukire twire tungithiete na mbere. One. Aya sawa. Atucoke Kiambu. Njikana hari mundu ungi. Tutienda kwaria muno cia Kiambu we. No ucio aiga ni ndeia ri. Ngwiciria ikaraga diaspora. Ni araigua andu maraiga Kabogo tondu hindi ya Kabogo thibitari ciari sawa. O ucio tungimucokeria thibitari ri. Tuthondekete thibitari 47. No na container iria cituikaga ni cia kwamire Mombasa. Twekirire 25. Mother and child care. Thika thibitari unjire ni county iriku ithondekete thibitari hana uguo. Na tukithondeka tukihingura na ndironire kihingurwo ringi. Ambulance tukilaunch hau 14. Thibitari ya Goroba cigana. Thibitari igana Kenyatta. Ha thika. Yakirwo ni Joshua the Aski. Riu mundu tocio rori niki twekire akorwo ni wa Kiambu uma Kiambu uthie Githunguri Ramio ni ndekerire igira thika dual githe ndo thika ya na thina muno kwija yari riu ni dual ni ithu twathondekire county ya Kiambu mai twakorire coverage jogu 18% giuma coverage ya mai era 64%. Dikara mundu cio hihi no akorwo ni araigua no ni ndiukire kwaria ho ona ni ndiana tucokio mwena wa Kiambu na cia Kiambu tondu ku ne bureu atiri ndungi Kiambu ne turi ciaria no reke ngikwiria atiriri na nikiuria giki ni ndiratindikiriria muno ni kuri andu meigite bara kuri deputy president ni undu wa 2022 nao aria angi makarora ati kuria meigite bara kuri deputy president andu makora me maita mere jogu ungiona mundu wa handa bara angikorwo na itumi igiri one ni aracaria pesa tondu ngikihanda mundu bara na wi munegeni muno ri ni ukonidi gukirio acio ni ateti kuri mundu ure position akona haha uyo hota gutobora na angitobora nie ni ngona giti koguo ndararirio ni andu ao aca aingira ndege agithiruruka bururi wothe tondu ni endete andu akwa gwake no niguo position niguo makagaya no reke gwire mundu we mibango mingi muno no mibango ya Ngai ni oyoma mundu we mibango mingi muno koguo tutige kwirwa ati ehe kuri andu mararwa no nginya siasa is a competition like any other neta guthi guthaka football no nginya hariuma knockout na mware mu muthi extra time mware mu muthi sudden death penalty nginya gwikinya handu gitu sudden death ona siasa ihana uguo. Maina Yes, how are you? Fine, thank you. Yes, ide wa Limuru we ngiona tera Kabogo gakikite Kabogo ni atekire manene muno right tondu thibitari iria cia kianjirie no wagiakaga riu ni cia kirugamire no akena ni atekire muteteri wa Wanjiku wenda kuria we barabara njigua ni akagona ni ri siasa nyingi muno akuma Murang'a nginya Kiria-ini nginya mothe ndiri yakwo tarike gwathire riu ndi mucokeria nike gwathire no riri he has a point ni aramenya ati bareo ni turayaragiririo uria nie njui ni ati bareo riu ina bia na ni agirwo ni guthondekwo korwo turoiga tuthondekere bara tuhote kumeria mboga tuhote kumeria biashara citu cithereme tutige kierere tutige horo wa kuga atiri ona tangatanga githeti president wokire na netwa riu kari wokire na riu uyu kijana andu ni akumenya gukuria kurathi tondu agitinda guku no anyita ni how did it I have no problem with the deputy president thina wakwa ri ni we do too much talk about 22 na very little about today. Thani ya irio ni mbeca cigana njogu irio cia nguku ni mbeca cigana ni urona arimi makihingurira mburi akacitigwo guo na kahingurira ng'ombe cia grade to ndangihota guthii kugura brani
nä å ranyita ndangähota kå gå ra ndawa rä u rä å thiä te thibitarä rä tarora å rä a kansa igana nä andå igana me India. Why don't we have our own cancer referral hospitals at this time? MD wa Kenya Bureau oigire 10 years ago, the late Mangeli, ici bebe nyamå iratuä ka ina cio rä 10 years from now gugakorwo na epidemic ya cancer. He said it ndararehirwo social media irute kuona rä å ngä ngugu nä å kå mä ona bebe icio ciarehirwo nä a cioimire kå ciina maramitaga atia yes cioimire kå ciaheanirwo kå aikuo nä ma bebe icio ciaheanirwo Central. We are done, we are cooked. Andå no ndege marorete India kiu ke India gitirehwo guku. You remember I was on studio tukiaria na hindi tukaharuirwo tweka 10 tuthondeke thibitari ikuo tuyo ithiagwo India ithuĩ matuheage 2000 operations a year free icio ingi monganie mbeca iria monganagia India tugitwara proposal ku munene agitikira makiambĩrĩria mbunge ya Kiambu Kabogo nĩ enda kwendia mũgũnda niĩ ndirĩ mũgũnda Njogu ndĩndagũra Kiambu. No, I don't. No rĩrĩ siasa nĩ siasa tarĩ ũkorwo thĩna ũrĩa wĩ Kiambu Njogu nĩ niĩ ndĩkuo rĩu ingĩrerora nĩ ingĩũrĩte rĩu nĩ gũtwarwo na maheni. No rĩu no ũyũ ũgũtũcokia Majira atwĩre tũtige kũrora 2022 tũcoke tũrore ũhoro wĩgiĩ ũmũthĩ ũyũ Njogu githĩ ndiraigire angĩkorwo president atũrĩte ũgĩte ũguo na gũtirĩ mũndũ ũramũigua rĩu president wĩra nĩ aruta wĩra wa kũnyita andũ nĩ aruta wĩra wa kũnyita ĩrĩkũ teno twena is a good media na nĩ waigua andũ nĩ maroiga atĩrĩrĩ jeshi ti ngenu jeshi ĩngĩrwo tũgũkenio nĩ siasa ĩgakenio nĩ kũneo wĩra ũrakĩwĩra ngiuga atĩ angĩkorwo maraiya 900 billion na iya rĩ mwaka ũmwe tũtihinge biacara ya thirikari tũhinge biũ indo icio igaĩrwo mũingĩ angĩkorwo kwanyu mũrĩ 10 rĩ na ũmwe nĩ ngiri 20 icio nĩ ngiri 200 mũgũre nduthi igĩrĩ. It is a radical issue but we need radical surgery to take the country to the next level. Yes, na mũgĩkũyũ ndarĩ akorwo ena maũndũ maingĩ endagwo biacara endagwo harĩa ekũrutĩra wĩra no rĩu nduka ciahingwo Nyamakĩma nĩ tũcoke tũthiĩ kũ indo ciũre nginya president arathire rĩu atuĩkĩte mũndũ wa moko makamũtua mũndũ wa moko wa gũthiĩ kũhingũra container na haha andũ maheo mĩrigo yao. You understand? Why is government not able? President agĩruta wĩra ũcio wiki. He needs assistance. Ũguo Deputy William Ruto akiuga wĩra wake. He will have failed if Nyamakĩma has failed. You understand? He said it very well. Aroigire wega mũno wĩra wake nĩ kũ-deputy his president. Mangĩgwa mage gũthondeka biacara haha Nyamakĩma tũtirĩ rũtha kũmũhe gĩtĩ. No kũngĩagĩra gũthereme Mũrang'a kwagĩre Nyĩrĩ kwagĩre haha Kiambu hoke wega ĩate andũ me sawa ũrakĩenda gũcenjia nĩkĩ kwĩragwo if it is working don't change it but if it is not working no rĩu ndangĩtwĩra atĩ wathi kanitha ũra invest kwĩ Ngai no you know these stories. Na yagĩkorwo na ũnjĩtĩkĩrie njũrie kĩũria gĩkĩ nĩ ũrona ta marakara ma andũ a Central Kenya kũrĩ President Uhuru Muigai wa Kenyatta ta mangĩkorwo marĩ advantage kũrĩ Deputy President? Of course. Kũrĩ hĩndĩ andũ mathiaga gũthura mũndũ kana kũingata mũndũ tarĩu haha matiũkire gũthura Waititũ mendaga kũingata Kabogo Kabogo nĩ arumire atumia mendaga kũingata Kabogo. You know what I'm saying? Haha Nairobi no ko mendaga kũingata Kidero. Next time, don't vote to chase. Vote to move the county or the constituency forward. You know, we need to be clever also. No ginya tumere tutige olimo. Yes. So ria wacokia wacagũra mũndũ tangĩgũtwara ndoi left right ndarĩ kũndũ wa mũcagũra mwaikara stuck mĩaka igana 5 alafu tũngĩrĩ kũ rĩu. You understand? Uyu twamũcagũra rĩ nĩ egũtũteithia rũrĩrĩ ciana ciakwa nĩ ngacitiga na hope au nĩho tũteciragia.
no no brigade riu andu makihurana na mahurana na president niki tondu ni maroiga atiriri marauga ati president ndametaga matike ati makiaga njira magicoka matine ma explainirwo ngeithi cia uthiaga turaritie na atongoria na he handu twacerete na wana Njogu tondu riri president areta u this country has 47 million people andu marakurikira andu metagwo Karen no kaigwa delegation ni athi ni tondu na mubango wa gucaria giti urecia ni magetwo kwarika aya twacindanaga nao ri Njogu ri maturaga mathiko ni gukwirwo mundu agathie mathiko manana muthenya no ino goragikuo muno ogicagi kina mathiko ekuo riu ni mathia mathiko ni kuhenererio tuhenegererio uria ikagirio bebe tutiri turoima hau president ono yureta nari ekuona andu aigana Njogu tari ucaguritwo haha ni andu 100,000 ri utuike ndu ndungi ungika wonage mundu ndaika igiriri ungiona andu aigana muthenya wina mathaa 8 ma wira multiply by 60 480 divide by 2 240 yes acio no andu aria ungiona na nduru ndungi wikite every 2 minutes ukaruta wira ri Kibaki ehingiraga kuria nginya rimwe tukariganirwo but look at his work yes ona Uhuru niguo areka riu miaka eno 3 niyo ya gutu convince ithue tutiekirie ni kumucagura no ndirona ta mundu gwitwo Raila Odinga taratuma ngumo ya mheshimiwa coke na thutha tondu no he mundu rogire ati twerirwo ni mugoroki tutierirwo ni ahonire na ninge no igwa acio ni mundu umwe amwe no cio maroiga nake gavana wa Kirinyaga Anne Waiguru Mumbi wa Waiganjo aratwira ati Mount Kenya twiri ndi gusupport Raila gutuika president Gikuyu ni na ku mheshimiwa Kabogo agirambire kuga atiriri mheshimiwa Waiguru ni de tayari kuruta wira nao Gikuyu mandate yake roimire ku eke tuge horo wa yes ona kabagira akiugira ithuĩ Kirinyaga agitwire me handu macire let me tell you siasa ni perception wega wa Raila uru wa Raila nowe mundu uri ukihura inegene haha Nairobi kiwanja kiyure he is gifted with that how can we turn that around and make it a plus for the nation ni oguo kuhandshake nake not kuhandshake nake akire riria kurekwo uru akaigiria mutwe tirini kwekwo uru agire no gukorwo akiaria uria aragia hindi ciothe not kuhurana na kurumana na aya me thirikari-ini tariu haria ndirageragia kuga atiriri na kondirai na kahinda ni ngirongereire ndeto cia gwitanaga muici ndeto cia gwitanaga muganga icio itiratuteithia bururi no me hamwe riria president yeho no uyu athigera njira yake athie kuria ile mtu ya vitendawili ile muganga ni ranyita uyu nake athie kuria mwizi ni mwizi aiko ni mwizi ndanyitwo and I have said it before tiga igutida mugithukiria mundu ritwa Kabogo wendagia ndinyitwo maroigire muthenya ungi andu ni maracario marathie marathondeka nyamu ya etagwo Interpol ati Kabogo ni aracario shindwe Kabogo aracario no ndimeraga jirai ni igoti ririku ona riu ria New York mutigatinde mugicaria extradition ona tigiti mutikagurire ni ngwigurira tigiti one way thie ngacire haha tiga gwita mundu muicio muthenya akorwo ni ayite mutimunyite kana mukinyite mbeca ciake mucokie ona inyuĩ tiga igwita mundu muganga ni hori wa mukora agithuca buthu you know what I'm saying maundu mau matirateithia bururi no ha central tutire we are not for sale tutikahuthika ringi na njira ya mthemba ucio tukae chini tuzungumuze yetu ni nini you know ndungitwasum na kura icio ciothe twina cio Njogu yes no mundu mugara egukambiria gutugayania aigirire Kirinyaga atige ni ataha hau aruge hari hangi ni ataha riu na go sponsor social media let me tell you kura itikagio social media asa na nioi itikagio social media korwo cikagio social media Peter Kennedy agare na murata wakwa agare na kura nyingi muno he was the highest in social media no ku ni ku ma sponsor to porojo
we mbeca ici ureciria korwo ni tuge Murang'a utiri mai na mai moimaga ndaka-inĩ thirikari ko yekĩra bilioni 3 hau na matigũtwĩra nĩ wĩra wa county government no hatirĩ small government and big government. This is government ciothe nĩ thirikari aria nĩ policy na framework ya ũrĩa thirikari standards na policy nĩkuo ũndũ wĩgiĩ devolution. Why do you want to leave 80 billion in Nairobi cia devolution na standard na policy, you know? Koguo tutige nĩ ndenda kwĩra andũ arĩa mararia rũthiomi rwitũ nĩ tũtige kũũria tũgatigwo naũ rĩ twambe tũũrie rĩu haha mĩaka ĩno yatigara igana 3 na mũmbunge atige gũthiĩ kwanĩrĩra gĩcagi atĩ thirikari ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte Kiambu ndĩrĩ ũndũ ĩkĩte Murang'a na we nĩ wokoragwo budget-inĩ ĩgĩthomwo ũkoragwo kũ tondũ no mũrege kũhĩtũkia president no arehe budget yake bunge mũrege kũhĩtũkia tondũ ndĩrĩ na maũndũ marĩa mũrenda no mũngĩrega kũhĩtũkia mũrĩ atandatũ na kwĩna andũ aingĩ kũu rĩ githĩ kũhĩtũka rĩu twacoka harĩa ngwĩrire one man one vote tũgĩe na electoral college ta America atĩ mũkora ndũngĩgera universal suffrage atĩ ya ũingĩ wa kura athiĩ agatongorie bũrũri no indo igayanwo kũringana na ũrĩa andũ maigana tarĩu haha Kiambu hena andũ milioni 2 point something nĩkĩ kĩngĩtũma Kiambu ĩneo bilioni 8 Turukana makĩheo bilioni 12 andũ a wĩra haha marakua 70% ya mbeca icio kũrĩa Turukana mũcara nĩ milioni 400 mwaka matigwo na mbeca cigana cia maendeleo nĩ ũrahũra mbica Kabogo anengeretwo bilioni 12 Njogu o mwaka na haha tũcoke tũrogote 6 twarutire Kiambu 700 million a year to 2.7 billion in 14 months ikorwo kũguothe kũrathiĩ ũguo nĩ ndĩrera rũrĩrĩ nĩ tũrore tũhingũre maitho na twambe tũkae rĩu mũno ũyũ witũ wĩkuo agĩthiĩ atige atũtiga wega tũgacoka gũcira kũrĩa tũkũrora hĩndĩ ĩyo tũtigakorwo tũrĩ andũ akĩgu tũtirĩ twakĩga no kũrĩ andũ mendaga gũkuĩra arĩa angĩ hakiri nĩ ithuĩ tũroiga tũrerwo tũgere mũrerwo nũ we ũngĩthiĩ thoko kũgũra marigũ irigũ rĩtarĩ rĩega ihohu nĩ ũkuona irigũ rĩrĩa rĩega nĩ ũrona ũrenda kwĩrwo nĩkĩ ũrenda kwĩrwo nũ korwo president ateng'eria andũ aya manyitwo aya maraiya one legacy yake nĩ atige ona gũteng'erania na big 4 mũno it is not going to be possible kai big 4 ĩtigĩtie mĩaka igana atigĩtie mĩaka igana ĩtatũ nĩguo budget cigana budget igĩrĩ nĩ mbeca cigana angĩkĩra big 4-inĩ no korwo no ahinge na tue impossible kũiya legacy ĩyo gũtirĩ mũndũ ũngĩgakorwo na legacy ĩngĩ ever in life na nĩ ndĩrona nĩho arorete yes o tũkĩroraga maũndũ ma ũmũthĩ yangĩkorwo na nĩ harĩ senator wa kuma kũrĩa mwena wa Nandi Cherargei araugire we are profiling you na tutawashughulikia wacha wajaribu tũĩ gũtinda makĩinainia andũ na kũmahe guoya gũtwenderia guoya kaĩ kwĩ mũndũ kuoya maita merĩ Njogu ithuĩ tũtira advocate bara no gũtwĩra nĩ mũratũ profile mwĩke atĩa you know mũndũ ta ũcio ndagĩrĩirwo nĩ kuma njera ndagĩrĩirwo nĩ kuma Hague mũndũ ta ũcio na ikio igwire niĩ ngiuga tũtige kuma Hague twambe tuikare kuo mũndũ karehe kaũndũ ta kau nĩ moĩ gwa gũtwarwo ta rĩu korwo tũtiarĩ kuo aya rĩrĩa mareheririo rĩrĩa maratuĩkire nĩ mahotwo mangĩarehire gĩthĩna kĩingĩ mũno Nairobi no rĩu nĩ wona matiaririe mathiĩ igoti-inĩ that is a deterrent measure ya gũtũma bũrũri ũgĩe na thayũ rĩu ndũmĩrĩri ĩrĩa ũngĩra Mũgĩkũyũ thaa ici ĩrĩa we ũraigua ngoro-inĩ yaku atĩ nĩ kũrehe ũrũmwe kũrĩ Mũgĩkũyũ na nĩ tũkwaria wega twambe tũrũgamie bara ĩrĩa tũkoretwo nayo na no ndĩrĩ kũndũ kũngĩ ĩitĩtwo bara ĩitĩtwo Central Kenya ũkũmwĩra nĩ tondũ andũ monaga tũrĩ akĩgu tũtige gwĩtĩkĩra gũtũmĩrwo tũtige gwĩtĩkĩra kũgayũkanio twĩtie maendeleo universally tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũroiga we ũkũhingũre miradi mau mangĩ ũgatwĩra nĩ marĩkũ tiga gũtwĩra ũhoro wa gĩthurano aca nĩ gũkarũgama andũ aingĩ ona niĩ ndahota kũrũgama Njogu
nä å ranyita andå metä re twä maendeleo metä re tå hå rane na ofisadi bå rå ri wagä re wathiä thoko å kahota kå gå ra gä a kå rä a no rä u ndå ngä gå ra å ragå ra mbeca cigana å ragå ra mbia ciha do you know andå nä macokire njogu kå rä aga once a day yes. So sad. How then will you become a complete human being angĩkorwo metabolic system yaku ithondeketwo rĩa maita matatũ kana manarĩ rĩu nĩ ng'aragu mwana nĩ werirwo thomithie wendia ng'ombe wendia gĩthaka wathomithia acokaga wĩra ingĩra mũciĩ mwarĩa thĩna mũthuri akeita agatigĩra mũtumia thĩna twĩtĩkĩre kũruta wĩra na gwĩtia kĩrĩa gĩgitũ na kĩrĩa gĩgitũ no tũkorirwo twĩ hamwe tũngĩkorwo tũgayũkanĩte tũtingĩhota gwĩtia rĩu tũrĩtigagwo we ũgetia gĩaku Njogu Kabogo agetia gĩake Waicũng'ũ agetia yake na marebanga nĩguo makarĩa yes. Ndĩrenda tũigue Wangeci mwena ũrĩa ũngĩ aratwĩra atĩa tondũ nĩndona arũgamĩte standby. Tugacokia ngatho Njogu, ndĩrenda gũkorwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa social media na nĩgetha nyone maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na kwarĩrĩrio o ngĩthiaga na mbere na kũhingũra ndĩrona yakwa ndĩrahingũra no ndagĩka ĩmwe tũgũkorwo tũkĩhingũra na nĩgetha tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria. Njogu nyambe ngũcokerie mwaro o njetereire ĩno ĩkorwo ĩkĩhingũra na nĩgetha tũkorwo tũkĩona andũ ũrĩa marathiĩ na mbere na kwaria. Aya niĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩongerera tondũ nĩ ngugĩte nĩ ngũkorwo ngĩrekereria ndĩ Mheshimiwa Kabogo he handũ araguthũka ndeto ndinamĩigania nĩ ngwenda wathiĩ harĩa ũrathiĩ rĩrĩa ũrĩcoka ũke twaranĩrie wega tũterete wega tondũ nĩwanjĩra nĩ ũkwenda gũthiũrũrũka kũrĩ andũ mũkĩaragĩria na nĩ ngũkũnengera platform ya ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩ tũkĩrĩkĩria Njogu ũhoro wa handshake rĩ nĩ extended to every Kenyan nĩ ũranyita korwo haingĩra mbathi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Mheshimiwa Raila Odinga, Mheshimiwa William Ruto, mathiũrũrũke bũrũri magĩthikagĩrĩria ũrĩa andũ maroiga, magĩtũcũvagĩra problems citũ me hamwe. Tũgacoka kũrekania 2021 tũgwe kĩharo. Nĩwanyita? Thank you my brother. Thank you very much. God bless you so much. Thank you. Bas, nĩ ngatho twakorwo tũkĩaranĩria na Mheshimiwa William Kabogo na no harĩa mathaa matoima maingĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ ingĩakũnengera mweke uma no maũndũ maingĩ ma kũmwĩra no tondũ ndagĩthiĩte kũraihu arĩ ona ithuĩ tũrĩmwĩtaga kaingĩ nĩgetha agoka agatũtarĩria maũndũ ũrĩa maikarĩte. God bless you so much.